Now, huu mwaka wa 2023 kabla ukamilike, ni mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakiendelea sana pale kwenye mitandao ya kijamii, haswa ikija katika ukumbi wa nyimbo za Mugithi na pia the entertainment scene ama entertainment arena ya the Kikuyu community at large. But one thing that has always stood out ni uhusiano baina ya Muthoni wa Kirumba and none other than Karaiko Master himself, Mr. Waithaka Wajeni. Yeah, the current king of Mugithi and king of Ngogoyo. So kuna kapicha fulani hivi na kapicha haka kametupiwa kwenye mtandao wa kijamii wake wa Waithaka Wajeni pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. The picture has currently been trending and it has left a lot of people reacting and leaving comments. Ĩno mbica rĩ nĩ mbica ya Waithaka Wajeni manyitanĩrĩte na Muthoni wa Kĩrumba kana mahĩmbanĩrĩtie na Muthoni wa Kĩrumba. It seems that, yeah, the tugaga atĩa? Unajua they have been rumored to be a couple for some time right now. Through all the time that they have been promoting the Kavagara or Raha Premium Unga through the shows that Waithaka Wajeni has been doing alongside Muthoni wa Kirumba and Karangwa Muraya. But right now, katika picha hii Waithaka ndiye kaiweka wa kwanza na alisema hivi, gĩthuri kĩa Ibrahimu, na akasema 31st Dec tupatane Absa playing ground opposite KCA University Dal, yeah. Now ile picha ana, ni picha yake na Muthoni wake Ruba ya hugging Waithaka Wajeni and seems to be very comfy. Ni kama Wakirumba amelala pale kwa kifua chake Waithaka Wajeni alafu ametulia. So the comment section is fire kwa sababu Wakenya wamejitokeza kwa jumla commenting in regards to what is happening between Waithaka and Muthoni wa Kiruba, and I can see Karagwa Muraya there saying, "Kai ni uraigua wega ii tusema ni Absa ground Sunday." Nyox Wakata akauga na no gũgĩkinya na no na gũgĩkinya atĩrĩ. Naona mambo yanachemka. Emmanuel Kim anasema hado haho rufio. Karaja anasema wendo wĩ mũrĩo. Kururia TV anasema nake Gĩkũyũ akiuga kĩndũ no mwene. Yeah, Damaris Wadama Mobile Space anasema, "Fellow Kenyans, please make your comments short so that we can read fast and move to the next. Thank you." Mofam JM anasema hii imeenda hii 31st ni wedding ama Mbote Jogu akauga na self meaning mko peke yenu. Na akauga onani no nyende Mbote Mbote thiĩ ũkahĩmbĩrie nani Wanjirũ wa waya waya naye akwamba comment section pia anasema ndathiĩ kwĩra Mbote Njogu ani post ndigĩtigwo na thutha na mambra maya. Na Shiko Shix kakauga atĩrĩrĩ, nake Gĩkũyũ akiuga atĩrĩ, njamba ĩrũndagio nĩ mũcakwe. Marudho mom saying, "I can see vile baby top amelalia hapo iko lighter." Garoya Junior akauga mahike kana mateka hike. Jeff Mbuthi akauga, "Karaiko Master, Muthoni ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Zayuni." Amwĩra inyuĩ andũ mũkoragwo mwĩna maũndũ mani no kũrathiĩ na mbere wega, lakini if sincerely speaking, uhusiano ni wa kazi pekee ama there is a certain hidden agenda between Waithaka Wajeni and Muthoni wa Kiruba, because the two of them, but let me tell you, Ni nani angekataa? Nani angekataa? Eh? Ungekataa wewe ukipatiwa Wakirumba? Ni swali nakuuliza. Na swali nakuuliza, wewe una comment ujinga. Nakuuliza, ukipatiwa Wakirumba utakataa? Hey, huyo mama ni mali safi jito. Mali safi proper. She is well preserved. She is well coordinated. She has money. What else? Eh, nĩkĩ kĩngĩ mũndũ endaga mani? Na Waithaka nake aimĩte wega. Neka itũ ya Ngogoyo ĩrathiĩ wega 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 biũ mani. Eh, ndivyo mambo yalivyo. Harusi tunayo hatuna? Tunayo. 2024 hivyo ndivyo tunavyoingia. And so right now, yeah, na sign out hapa ndani ya FM Show. Tuungane in our next video.